Minister wa gĩthomo Professor George Magoha acerete wabici-inĩ cia mũnini wa komishina wa Murang'a taũni-inĩ ya Keno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa thikũ ya kerĩ ya kĩgeranio gĩa KCSE. Magoha nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arutwo na arutani arĩa mekũnyitĩkana na ihũba nene cia mbeca amu maya gũkorwo nĩcio marahũthĩra gũkungia wara wa ũici wa igeranio. And it is very, very easy to compromise our people inside the examination hall if students are holding large amounts of money. I've also asked the police to watch and check the center managers who carry hundreds of thousands of shillings in cash during the examination process. Hĩndĩ ĩyo Minister ongereire kuga atĩ gũtirĩ kĩgeranio kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na maratathi manini gũkĩra mũigana wa arutwo, na rĩrĩa gĩko ta kĩu kĩoneka kĩbatiĩ gũthuthurio na kinyi gũtigakorwo kũrĩ maratathi marutĩtwo. So there is no way a packet can have several papers missing from inside. It means there's some hanky-panky business and perhaps they have taken them somewhere and they want to distribute them. Mũrutani ũmwe nĩ aikĩtio ngono thutha wa kũnyitĩkana na maratathi ma kĩgeranio kaunti-inĩ ya Garissa. I want to thank the next staff who found the teacher who was carrying an examination question to her office in Airport View School at Garissa. Let us be bold enough. The boldness is for the good of our children. Nakuo kaunti-inĩ ya Lamu thirikari ĩrahũthĩra maabitha mbirarũ gũkinyia maratathi ma igeranio thukuru-inĩ iria irĩ kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. KDF is giving us support, is supporting our police officers and ourselves and to deliver the exams and to ensure that the exams is actually administered and is returned to the containers. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. I think we have